cia mwanya mwiroreri witũ tũkũnyite ũgeni na tũgũcokerie ngatho nĩ inyuĩ othe mũthiaga na mbere na gũ support program citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga na gĩtĩo angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ wa subscribe, ngakwĩra subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo ti Mũkasoro Mũthĩ na TV nyingĩ mũno ndigũcigweta ciothe, o harĩa ũrerorera ũrĩ ngakũhoya subscribe na ũhihinye notification bell. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwethete mũndũ gwĩtwo Prophet Maina wa OTC o rĩngĩ, tũkoretwo tũkĩaria nake maũndũ maingĩ mũno, na niĩ tutanambĩrĩria show cia Prophet niĩ nĩ ndamuonaga o TV-inĩ ũguo na kũmũmenya nĩ ũndũ wa kanitha cia kũrinwo ũguo tũgacemania, no tũtioaine mũno, no nĩ ndaonaga maũndũ marĩa akĩaragia kũrĩa nenda-inĩ, na mwĩroreri nĩ wega kũmenyithia atĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa Prophet Maina wa OTC aragia kana anaria mothe nĩ mokaga ũguo magacoka makaumĩra na makonekana o ũguo arakiuga. Na ta rĩu thaa ici tũmwethete twĩna kĩmako kĩingĩ mũno tondũ nĩ atwĩrĩte haha kĩndũ ta mweri ũmwe kana mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku agĩtwĩra mweri wa ĩtandatũ, kuma mweri wa ĩtandatũ nĩ gũgakorwo na maithori maingĩ mũno na maũndũ maingĩ mũno marĩa makwĩyumĩria, na nĩ program icio ciothe nĩtũmũrehagĩra, video icio ciothe nĩtwĩkĩrĩte, koguo angĩkorwo ta rĩngĩ ndũrĩ ũrona no ũcoke hau thutha hanini. Nĩ atwĩrĩte maũndũ maingĩ mũno na mũndũ akeyũria ta rĩngĩ maũndũ macio mangĩhanĩka atĩa, bũrũri ũkĩrĩ sawa, maũndũ makĩrĩ sawa, andũ magũkua atĩa. Nĩaugĩte nginya borithi magũkorwo me ũgwati-inĩ mũnene mũno, ũkarigwo atĩa na marĩ o thirikari-inĩ. Maũndũ macio mothe nĩtwarĩtie gũkũ na nĩkĩo twamwetha nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa, kaĩ Ngai akĩaragia atĩa, tondũ andũ aingĩ mũno nĩmakoretwo magĩ question ũhoro ta rĩngĩ wanario, na rĩrĩa ũhoro ũcio ũroka ũkahanĩka nĩguo makauga kumbe ĩno yarĩ ndungata ya Ngai, o ta ũrĩa Jesũ ambirwo na rĩrĩa Jesũ akuire gũkĩgĩa nduma mandĩko-inĩ na thigari iria ciarĩ hau cikĩrana kumbe mũndũ ũyũ arĩ mũndũ wa Ngai. Koguo andũ mendaga kuona maũndũ marĩa marahanĩka, na nĩkĩo tũramwĩta nĩgetha tũkorwo tũkĩ-analyze hihi nĩkĩ tũbatiĩ gwĩka, tondũ maũndũ maingĩ mũno marĩa arĩtie nĩ mahanĩkĩte na mangĩ magathiĩ na mbere na kũhanĩka. No mbere ndaya akwamba amũgeithie arabu tũcoke tũthiĩ na mbere na program. Karibu sana Prophet. Asante, thengiũ mũno mwĩroreri na mũthikĩrĩria, iwe nĩndamũgeithia na ngeithi cia endwa Mwathani. Niĩ njĩtagwo Prophet Maina wa OTC na ngoro yakwa nĩ njega na thayũ, na nĩndĩmwendete inyuĩ mũtwĩroragĩra thĩinĩ wa TV ici ciothe. Ngai wa muoyo amũrathime. Amen. Na mũkamenyaga rĩu twĩna ga TV kangĩ kana tũrarera ka Maina wa OTC official, wathi harĩa YouTube-inĩ nĩngũkena Kenifol, nĩ tondũ ndanagĩthiĩ kũndũ kũingĩ, na niĩ ndirĩ ndakorwo na ngoro ĩrĩa ya kũhingĩrĩria ti tondũ nĩndĩrathikĩrĩria ũthiũ hingũre yakwa atĩ njage gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Ũhoro wa Ngai nyendaga ũkinye thĩ yothe, na nĩkĩo niĩ ona mwanjĩta nĩendaga gũka, ona okorwo nĩndĩanjirie channel yakwa, nĩkĩo ona kinya nĩtũroka tũgeka twĩ hamwe, tondũ ũhoro wakwa njugaga nĩ wa kũgocithia Ngai. Mbere nyambe njuge nĩ tondũ andũ arĩa rĩngĩ we wĩ mũgeni, rĩngĩ no wende kwaranĩria na niĩ kana no wende kũmenya tuonekaga atĩa. Sunday tũkoragwo harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Mũrang'a Koinange, rĩtwa rĩu rĩthiaga kũra, ũngĩaga nĩ harĩ petrol station ya Toto, ndwagĩthiĩ Koinange ĩrĩa ya nakũrĩa rũgongo. Hena Koinange ĩngĩ? By the way ndĩreciretie gũkũria. Cikoragwo igĩrĩ. Matigathiĩ ĩrĩa ya wĩra. Ĩrĩa ya wĩra ĩrĩa ndũrũ mũno nĩ ĩno ya OTC, nĩ harĩ petrol station ya Toto, kanitha ũcio ũkoragwo na hema hau, na nĩngenaga nĩ ageni arĩa mũtũceragĩra o Sunday, nĩtũmwendete mũno mũno, na nĩmũnyonagia nĩmũtĩĩte ũtungata wakwa, kuona nĩmũnjeragĩra kinya kĩgongona-inĩ. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai, nĩ tondũ kĩrĩa njaragia nĩmagĩkĩiyũkagia na magakĩenda. Njoke njuge ũndũ ũcio ũngĩ twĩnaguo nĩ atĩ ndĩracokia ngatho kwĩ mũndũ wothe ũkoretwo agĩtũ support kũhĩtũkĩra kĩgongona kĩa Born Again kĩrĩa tũraka kũrĩa bypass ya Rwai. Nĩtũkenete mũno tondũ nĩtũthiĩte wega, tũgũrĩte itĩ na nĩtũrona Ngai nĩatũteithĩtie, na rĩu tũtitigĩtie itĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũrarĩ haha tũratigĩtie itĩ 800, na rĩu tũtigĩtie itĩ 300. Wow, very nice. Tũtigĩtie itĩ 300 he mũndũ werutĩire, na kaĩ mũndũ ũcio ndimũĩ, ndirĩ ndĩramũmenya, na aratũgũrĩra itĩ 400.
koguo na gĩtĩ kĩmwe nĩ 3,500. Koguo rĩu mũndũ ũcio nĩ akiugire nĩ egũthiĩ kũrĩha kũrĩa irĩ tondũ nĩ raumire China na twakĩmwĩkĩria details ciakuo. Koguo ũhoro ũcio nĩ mwega, njuge Ngai amũrathime. Nawe ũgũrĩte gĩtĩ kĩmwe, onawe ũngĩhotithio nĩ Ngai ũtũgũrithie gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ, kana uge nĩ ngũgũrĩra famĩlĩ yakwa. Nyũmba ya Ngai ĩthakare na ĩtige gũikara ĩtekũhingũrwo, na ũndũ ũcio no ũtũme tũkene mũno na tũgoce Ngai. Onawe ũgũrĩte rĩ, itĩ ici itigarĩte 300 rĩ, twĩroragĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno, wĩtĩkĩre gũtuongerera kĩngĩ na Ngai nĩ egũkũrathima. Toko mũndũ ũcio ũngĩ nĩ aiguaga akaremwo na ena ũhoti, no akaigua ngoro ndĩrenda, rĩngĩ Ngai akĩenda gũkuongerera kĩrathimo. Ona ithuĩ nĩ twendaga irathimo, tuongererwo kĩrĩa wĩnakĩo wongererwo rĩngĩ na rĩngĩ, koguo no tũkene ũgĩtũ support. Andũ arĩa mokaga huduma tuonekaga mũthenya wa Wednesday na Friday kũrĩa bypass ya Rwai, nĩ tũreherire nyama kĩma. Wĩhare kamakisi ũkoya ngari cia gũka na Rwai, ũigo stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Waigo hau nĩ ũkuona kanitha, na umĩte na mwena wa Kangundo Road harĩa wa Menjirũ Kamuru woka bypass ya Rwai, woe ngari cia gũka na Ruiru. Nĩ kĩndũ stage ĩmwe umĩte na Kangundo Road, ũigo stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire. Waigo hau ũgũkĩra bara mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ona waigo hau nĩ ũkuona kanitha mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũke hau Wednesday na Friday nĩho tũkoragwo, tũgathikĩrĩria mathĩna maku, tũkaigua ũrĩa Ngai ekwaria na tũgacoka tũkahoya. We ũtangĩkĩte nĩ mĩrimũ, we ũtangĩkĩte nĩ macira, we ũtangĩkĩte nĩ ciana kũnyua njohi, ihiko, niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahotaga na nĩ njĩtĩkĩtie Ngai mũno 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 mũno. Na ngĩrĩkia njuge kanitha ũrĩa nĩ twanjĩrĩirie kuoya members, na kwĩna andũ aingĩ mũno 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 me diaspora na gũkũ Kenya marenda kũjoin kĩgongona kĩu. Ona wĩ kũnene nĩ ũgũkinyĩrĩrwo nĩ kandi yaku. Tũrabatara ID number na passport yaku na namba yaku ya thimũ. Ona wandũmĩra icio kana ũhũrĩre ũnjĩre nĩ ũrenda gũtuĩka mũmemba, nĩ wega, Ngai nĩ egũkũrathima na wĩke maũndũ mega. Watũnengera indo icio we wĩ member full. Namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra gũtũma passport yaku nĩ ĩno ya 0723006332, 0723006332 nĩyo namba yakwa na nĩyo ũngĩnyita nayo. Njuge Ngai amũrathime na nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ ũguo mũtũ support-ĩte. Kĩgongona kĩu nĩ kĩa mũgambo na ndĩmũcokerie ona inyuĩ ngatho nĩ tondũ wa gũ play part nene. Mwana ũka harĩa kĩgongona-inĩ tukoya kĩgongona tukonania, na nĩ njũĩ no tũgũcoka ho rĩngĩ. Ngai wa mwana akĩamũrathime na mwĩkage maũndũ mega. Ĩni tũrahingũra kĩgongona rĩ mweri wa ĩtandatũ, rĩu ti wa ĩtandatũ. Niĩ ndĩrenda twambe tũrĩkie itĩ ciothe tondũ nĩ njũĩ hena kamũrigo keho, na kamũrigo kau nĩ njũĩ no tũkahote tondũ nĩ tũrabatara sound. Na rĩu sound ĩrĩa tũrabatara rĩ, sound no mũhote gũkombora mũthenya wa kĩhingũro, no itĩ 500,000 rĩ ndingĩhota gũkombora. Na ningĩ onakorwo twahota gũkombora tũkũrehe itĩ cia plastic na tũtirenda icio, tũrenda gĩtĩ kĩhana kanitha ĩyo. Koguo nĩ ngũmwĩra, nĩ ndĩramwĩrĩte no tũhingũre mweri wa 7, no mweterere tu na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkuona kana nĩ tũgũthiĩ wa 7 mũico-inĩ kũringana na ũrĩa tũkuona itĩ, kana tũgũthiĩ mweri wa 8 kĩambĩrĩria-inĩ. Nĩ tũkũrorera hau ũrĩa gũikaire. Ningĩ nĩ tũrarora tondũ atongoria othe gũtirĩ ũtarenda gũka, na niĩ ngĩona megũka kũgĩa na mbara kana andũ mamenane kana twanjĩrĩrie kwĩrwo maũndũ mangĩ, tondũ mũndũ ũragwetha ndarĩ njĩra atangĩkũrutia. Niĩ ona no hote kũhingũra kanitha ona gũtarĩ mũteti ona ũmwe. Koguo niĩ ndikwenda atĩ tondũ niĩ ndiĩ mwena wa mũng'ethanĩro na ndiĩ mwena wa thirikari, ndiĩ mwena-inĩ wa Ngai na nũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũhoera bũrũri, kũhoera thirikari, kũhoera andũ a mũng'ethanĩro na kũhoera mũndũ wothe wĩ thĩna-inĩ, wĩ kĩama kĩrĩa ũrĩ kana ũtarĩ kĩama-inĩ. Niĩ ndũgamĩte ithenya-inĩ rĩu rĩa Ngai tondũ Bibilia ĩtwĩraga wega ndungata cia Ngai twagĩrĩirwo kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhoera bũrũri. Rĩu maũndũ maya mangĩ tigana namo. Na nĩkĩo ũiguaga niĩ ndũmĩrĩri yakwa ndĩbĩbaga mwena ũyũ kana mwena ũyũ, niĩ njugaga ũrĩa Ngai anjĩra.
itegwenda kumenya kurithia atia uko ngindigagira Ngai. To be straight to the point. Ambe tuhoye. Tukuhoya. Maundu maria wanjuria ni maria tukoretwo tukiaria na bururi witu ni urabatara mahoya. Onokorwo wina andu mena ciongo nyumu na ngoro nyumu, mahoya tukumathingiriria mahoya kia hinya tondu no mo mari kihonia bururi. Na tutanahoya ni wega kumenyithia namba ya Prophet Maina wa OTC ha screen-ini iyo ni njikiraga kanda ino ya yellow haha, koguo ngenda kwaraniria nake no woe namba iyo no muhurire tugicoke then tukihoya nigetha twambiririe program. Jehova Ngai itho Mwathani witu Jesu Kristo we mwene hinya wothe, ni tugugutia Baba na tugukwambararia Mwathani gutuhe muthenya wa umuthi. Thengio ithe witu Ngai ni tondu ni tumenyete ithe witu na ni tui ati ni hinya waku Ngai ona uhoti waku tuigite ho. Twamenya Mwathani kwina aingi makuite, aingi magathie thibitari na aingi ithe witu mena thina ni matahitwo indo ciao. Ithuĩ ni turagucokeria ngatho na tukaiga ni wega Mwathani. Ithe witu o tukiririkanaga andu aria othe Ngai makoretwo me hatikaini ya ndwari Mwathani, angi ni mirimu ya cancer, angi ni mathina ithe ma kuibada na angi mirimu ya cukari na mirimu ingi itiganite. Baba Jehova Ngai ndakuhoya uromaririkana Ngai no maiguire tha na witikire kumahonia ona kigongona kiria ithe witu kianakorwo bururi-ini kia murimu wa cancer kiria gituraga gitagia mbia Mwathani ni twakuhoya ni tondu twanona gikinina indo cia andu mici igathira Baba magatigwo mari ahoi. Mwathani we wina hinya no hoti ithe witu wa kuhonia andu aku Baba, ona aria angi othe magikorwo marwarite mirimu iyo ithe witu Baba na matiui ithe witu uromahonia na uromaiguira tha, aria me Kenya ona aria me mabururi ma nja. Mwathani ithe witu ni tugukuhoya ni tondu wa bururi witu Ngai no igite kuma mweri wa 6 ni gukorwo gwi kuritu muno Mwathani, na riu ithe witu ni tukoretwo tukiona maundu maria ukoretwo waritie. Jehova undu uria ingiguthaitha ni witikire kuiguira bururi witu tha Mwathani, nigetha kinya njuragano iria ciikuo na uitiki wa thakame na wanangi wa indo Mwathani utuike wa gukinya mwisho. We Ngai we wiki nowe ui uria ungika, thirikari ndingimenya, ona ithuĩ ahunjia tutingimenya, ona Wakenya othe ithe witu matingimenya. We nowe ui ithe witu Ngai. Ni twakuhoya Mwathani, ithuĩ tungi gikeno gitu ni kuona bururi witu wina thayu, ona kuona ithe witu kwina uiguano, ona thirikari witu ithe witu igie uiguano na andu a bururi na andu a bururi Ngai mere thirikari yao. Mwathani ni tui ithe witu ni kuri na roho muru ithe witu, ona kigongona kia ngoma kiria kihandite kiretia thakame. Mwathani twaguthaitha kigongona giki ithe witu Baba ni turaregana nakio Mwathani na tugakiagithia hinya thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. We Ngai wi mwega, Ngai wi mwihokeku Mwathani, ni tui thakame yaku Mwathani ina hinya no hoti wa gutwehereria ithe witu roho uyu wa witi wa thakame Mwathani, ni tondu wa wega waku Ngai. Jehova ni kuguthaitha ni tondu ni kuri na andu aingi Mwathani marahurira thimu makanjira ni makinyite mwisho na ni mekwiyuraga na angi morage kinya ciana. Thengio Baba ni aria othe mahurire na kamariria na ngoro ciao ikagia na thayu. Mwathani ndatuma hinya waku Ngai kuri andu acio makinyite mwisho na magate kirigiriro Mwathani, urohutia ngoro ciao Mwathani igie na hinya na igie na thayu Baba. We niwe wamumbire Mwathani na we nowe maigite moyo Baba. Ithe witu na tondu kinyite mwisho ni tondu wao ithe witu Ngai ndakuhoya ona undu getikire makinye mwisho ariria ngoro ciao ona meciria Mwathani. Angi ithe witu maraigwa kwiyura ni tondu wa kwaga wira, ni marabatara kuriha nyumba, ni marabatara school fees Mwathani na maundu macio mothe Ngai ithe witu we nowe ungihota kumeka ni tondu wina hinya no hoti. Weka uguo Baba ngumu no goci irogucokerera. Ithe witu twahoya kinya mwena wa mung'ethaniro Mwathani, ithe witu Baba twawitiria thayu uria umanite na kuri we mwena wa thirikari, atongoria tuthurite na thirikari aria marahuthirwo guita thakame mageka maundu me magigi mategwitigira. Mwathani twahoya thayu thiini wa bururi witu, thiini wa thirikari, thiini wa mung'ethaniro, thiini wa muthini ona gitonga. Mwathani twahoya thayu uria umanite na kuri we. Weka uguo Baba ngumu no goci irogucokerera. Uru ugite ni gukorwo kuo kuma mweri wa 6 Mwathani, ithe witu nowe ungihota kuhoreria makumbi maria mekuo mauru Mwathani, ithuĩ tutingihota. Na riu Jehova Ngai ni nguguthaitha ni tondu wa andu aria ithe witu nao Mwathani makoretwo mabururi ma diaspora ithe witu Ngai, ona uromaririkana Ngai no meke maundu mega no marakubatara Baba, ona no kuri mathina maria ithe witu maragerera, ona aria ithe witu makoretwo mabururi-ini ma arabu ngoretwo ngiaria nao
angĩ me hatĩka-inĩ cia mĩthemba, ona angĩ ithe witũ Ngai mararuta wĩra na guoya. Mwathani ithe witũ magĩthirĩte naguo Mwathani, ndakũhoya Ngai ũmaiguĩre tha Baba no meke maũndũ mega. Rĩu mabũrũri macio mothe Mwathani, o mũndũ nĩwe thĩna wake Ngai, ndatũma hinya waku na ũhoti waku Ngai. Angĩ ithe witũ me mabũrũri macio Baba matirĩ mona wĩra, Mwathani ũromahe. Arĩa ithe witũ Ngai ithe witũ matarĩ maratathi ma wĩra ũromahe Mwathani. Ihiko iria cikoretwo mabũrũri ma nanja Mwathani cia andũ a bũrũri ũyũ Mwathani ithe witũ ndamaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, ũromahanda Mwathani, ũtũme ihiko ciao irũgame, nĩ tondũ wĩ mwega Baba na ũrĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai na ũhoti waku Baba, nĩ nguga wĩ mũnene na we wĩ mũigua tha. Weka ũtaguo ngumu no gũcirwo gũcokerera. Rĩu tũgĩthiĩ kwaria ithe witũ Baba, twahoya roho waku ithe witũ agĩe hamwe na ithuĩ, atũhe kĩambĩrĩria gwata kĩrĩkĩro. Na rĩu ũguo nĩguo twahoya tũĩ ithe witũ no igua na nĩ ũkũhingia, nĩ ũgwĩka maũndũ mega, rĩĩtwa-inĩ rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Thank you very much. Onawe mũroreri uge amina. Prophet, tukwambia rĩrĩ, nĩ njũĩ he maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte, no ndĩrenda kwanza wambe ũtwerethere. Nĩ ndĩrona nginya andũ makĩjoka kũrĩa comment section, mũndũ akiuga hata mimi niliota. Ndĩrenda tu ũtwerethere ũrĩa Ngai aragia na information icio ciothe iria ũkaga gũtũhe gũkũ we ta mũnabii. Hihi Ngai areha akũheaga information atĩ agakwĩra rĩu thiĩ wĩre andũ akwa ũũ, thiĩ ũmere ũũ, nĩgetha tarĩngĩ mũndũ ũtarĩ amenya kana atarĩ ataũkwo maũndũ macio amenye wega ũrĩa Ngai aragia. Okay. Yeah. Thengiũ mũno mwĩroreri witũ na we ũragia kĩũria. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩ Ngai witũ wa mbere njuge nĩ aragia, na ona acio makwĩraga nĩ marotaga na nĩ monagio nĩ wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao makĩrumanaga makaoria karĩ owe wonagio, karĩ owe ugaga, karĩ kĩ. Rĩu rĩ, Ngai ndangĩtũtua anabii ithuothe, amwe matuĩtwo athĩnjĩri, angĩ anabii, angĩ magatuo aini, na angĩ magatuo agai a gĩthomo, na angĩ magatuo a gũthikagĩrĩria, na angĩ magatuo a kũrumanaga. Ona tondũ nacio akũrumana no gũtuo matuĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa ibuku rĩa Jeremia 15 riugaga atĩ nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũũru na nĩ mathĩrĩirio mũthiro, na ibuku rĩkaiga ũrĩa wa kũninwo nĩ njohi akoragwo nĩ njohi, ũrĩa wathĩrĩirio njohi akoragwo nĩ njohi, ũrĩa wathĩrĩirio rũhiũ rwa njora agathĩrĩrio rũhiũ rwa njora, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai aheanaga ndũmĩrĩri kana maandĩko makaria na Ngai econorithie. Koguo rĩ, njuge Ngai wakwa niĩ nĩ aragia. We wonaga Ngai tataragia na we ũnyũrũragia ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ Ngai waku ũtaragia, kana gũkorwo Ngai waku rĩ ndũmũhoyaga wende kũmenya akũhe ũguũrio. Niĩ njuge ũrĩa Ngai anakorwo akĩnjarĩria rĩ, niĩ hakwa nĩ ũhoro ona niĩ ũkoragwo wĩna kĩriga, ũndũ na niĩ itahotaga kwerethera wega, tondũ Ngai nĩ anjaragĩria maũndũ mangĩ ngaigua nĩ maritũ mũno, ngethũkia kũrĩa nyumĩte, ngethũkia kanitha ĩrĩa ndĩ nayo, ngethũkia niĩ kinya ndiarĩ nduĩke mũhunjia. Ũndũ ũcio ũkamakia, tondũ niĩ ũguo tũraria nawe, niĩ nĩguo njiguaga mũgambo wa Ngai ũkĩnjarĩria. Okorwo bũrũri kwĩna ũru, njaragĩrio na mũgambo na ngonio, ũũ nĩguo gũkahana. Nĩkĩo wanona video ingĩ ndanakorwo ngĩaria ngĩrĩraga, nĩ kũigua ruo na kĩeha ngĩarĩria andũ mataraigua na ũndũ ũrĩa Ngai aranyonia ũgũcoka gũka. Koguo rĩ, rĩrĩa Ngai anjaragĩra mũgambo, no njarĩrio na kĩoneki kana kĩroto, na no njarĩrio kinya na rwĩmbo. Koguo njuge atĩrĩrĩ, niĩ Ngai rĩ, ũhoro-inĩ wakwa no njugire, niĩ ndiũĩ kana nĩ kamacini Ngai akoragwo acetete mũtwe-inĩ wakwa kahingũragĩra o rĩmwe kana gakahihinywo button, niĩ njiguaga mũgambo o rĩmwe toguo wanjĩra rĩu geithania, njiguaga mũgambo waingĩra o rĩmwe thĩinĩ wakwa ũkanjia kũnjarĩria, nganjia kuonio maũndũ. Nĩwona mamwe ngerwo thiĩ wĩre andũ ũũ na kũngĩ ngerwo thiĩ ũhoe. Koguo kwĩ maũndũ maingĩ mũno itaragia na ngerwo hoe. Koguo rĩ, niĩ no njuge Ngai nĩ aragia na nĩ njũĩ kũrĩ andũ maragĩrio nĩ Ngai,
no magakorwo igongona-inĩ citangĩhota kwarahũra kĩheo kĩrĩa tarĩu angĩkorwo wa kĩroho na ladies haha no mũrehere prophet tũmaĩ tũhiũ hau dispenser-inĩ nĩgetha akorwo agĩkunda kĩrĩa kĩratũmire tũtigoke na prophet tondũ ararĩ na homa njũru mũno na tũrakĩamba tureterera ithire hanini, koguo nĩ mũndũ ũngĩ prepare tũmaĩ hau nĩgetha maũndũ macio makorwo me mega. Tũthiĩ na mbere. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ nĩ a kĩroho no me kanitha-inĩ ya mũtaratara. Kanitha-inĩ ya mũtaratara ndũngĩrũgama hau uge ndĩronirio kana ũthiĩ kwĩra batha atĩ Ngai arauga, ekuona ta wĩna matũbũ. Mũndũ ũcio ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ waragĩrio nĩ Ngai na ndũngĩhota gũthiĩ kũheana ndũmĩrĩri ĩyo kinya kwĩra mũtungatĩri, tondũ kwĩ ndũmĩrĩri ingĩ ũtagĩrĩirwo kwanĩrĩra, ũrabatara kwĩra mũtungatĩri. We wĩna kĩheo kĩnene mũno no kĩrĩa wĩkĩte rĩ, ũkoretwo kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩtakwagĩrĩire. Thiĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩaku kĩrĩa kĩna roho ũngĩhota gũgũtonya kana kĩgongona kĩna roho waku. Nĩwona nĩ kũrĩ andũ angĩ nao maragĩrio laini yao ĩgakorwo ĩndukanu, ndamenyaga kana nĩ ngoma kana nĩ Ngai ũramwarĩria. Nĩ ũkora nĩ ararĩria maũndũ mega, nĩ ararĩria moru kana mangĩ manyitanĩte maũndũ maingĩ mũno. Nake mũndũ ũcio rĩ, agĩrĩirwo gwetha mũthĩnjĩri Ngai. O toguo mũtungatĩri amũragwo agatuo, ũguo ũigua thĩinĩ waku kwĩna ũtungata wagĩrĩirwo ũthiĩ wethe gĩcunjĩ, ũthiĩ kwĩ ndungata ĩrĩa ũkũigua ĩkĩenda ahoere kĩheo kĩu kĩhingũke. Na nĩkĩo ũiguaga kwĩna andũ aingĩ matindaga makiuga nĩ mararĩo nĩ mũtwe, nĩ mararĩo nĩ mũtwe na mũtwe ũtarathira. Andũ aingĩ makoragwo makĩrĩo nĩ mũtwe nĩ raini ya Ngai, nao magakorwo maregete kũruta wĩra wa Ngai, kana mũndũ ũcio rĩ agakorwo ndaramenya. Koguo rĩ, angĩmenya rĩ, twatheka na Jeba tondũ nĩ ararĩo nĩ mũtwe mũno, tarĩngĩ raini ĩyo ũrakiuga no nake nĩ andora. Nona rĩu nĩ hathiaga ũguo na andũ angĩ makoragwo makĩgio nĩ matũ. Nona koguo Ngai nĩ aragia na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, na nĩkĩo njĩraga mũndũ nĩ wega tarĩu ona wathiĩ kwĩnyitithania na kĩgongona o kĩrĩa wathiĩ, onokorwo ti gĩakwa wathiĩ kĩgongona kĩngĩ, nĩ wega gũthiaga ngarama ũkaruta gĩcunjĩ gĩa kũnyitithanio na kĩgongona kĩu. Nĩ andũ aingĩ mũno mathiaga kanitha-inĩ agathamĩra gũkũ kana agathiĩ akanjia kanitha gũkũ, no mũndũ ũcio rĩ, kĩgongona kĩu gĩtikũĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wĩtwo mũtungatĩri rĩ, nĩ rĩrĩa woka wamũro waitĩrĩrio maguta andũ mauga ameni, ũcenjagio ũtuagwo pastor kana ũkarutwo level ya pastor ũgatwarwo ya reverend. Nĩwona ndũngĩretirwo reverend ũtaitĩrĩirio maguta ma reverend. Koguo rĩ, ngarama ĩyo thiaga rĩ na gĩcunjĩ kĩrĩa ũneaga mũndũ ũrĩa wakwamũra rĩ, nĩkĩo gĩkũnyitithanagia na kĩgongona kĩu. Rĩu nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno mathiaga kanitha no kĩgongona gĩtimũĩ. Twĩ hamwe, nĩ ta ũrĩa gũkoragwo na mbarĩ ya ng'ania, mbarĩ ĩyo yaragia ũũ. Koguo nawe nĩ ũthiĩte kanitha nyingĩ ũkarogota maroho maingĩ, ũgathiĩ kinya kũngĩ ũhoi wa ngoma ũtekũmenya, na andũ arĩa marahoya ngoma rĩ matungataga ta mũtungatĩri, ndũngĩmenya ũkĩhoithio ngoma. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ, ũngĩrutĩra igongona rĩ, nĩ kuga nĩ wehotha kwa Ngai, Ngai nĩ ndetĩkĩra ũhũthĩre. No rĩu andũ aingĩ rĩ nĩ maremagwo nĩ maũndũ macio, na ũgakora ona andũ angĩ marutaga magongona o hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwara kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio ena kaũndũ noguo araruta igongona. Nĩ kũrĩ kinya igongona mũndũ agĩrĩirwo kũruta rĩa gwetha thayũ, ta ũrĩa bũrũri witũ ũrabatara magongona ma gwetha thayũ. Thakame nĩ itĩkĩte, nĩkĩ kĩngĩhorohia? Nĩ mahoya ma igongona rĩa gũkaĩra Ngai rĩa gwetha thayũ. Mũndũ nĩ arutaga igongona rĩa gwetha thayũ mũciĩ wake na Ngai akaigua. Mũndũ nĩ arutaga igongona rĩa kũregana na mĩrimũ, mũndũ nĩ arutaga igongona kwanyu nĩ mũkuaga mũno rĩa kũhinga ikuũ. Rĩngĩ kwĩ mĩgambo yaririo na ndũĩ ũrĩa ũgwĩka, wagĩrĩirwo ũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri Ngai. Mũthĩnjĩri Ngai nake ũĩ kũruta magongona, tondũ nĩ kũrĩ athĩnjĩri nao matiũĩ ũhoro wa magongona. Nona ũgwe moko-inĩ mega ma mũthĩnjĩri Ngai akwĩregera njĩra ĩno, igongona rĩa kwanyu rĩ mũngĩrĩrũgamia na njĩra ĩno na njĩra ĩno. Nona na nĩ kũrĩ igongona rĩa kũhanda,
koguo ri utahandite maundu maku ri ona Ibrahimu ri niagire kirikaniro na Ngai na akiruta igongona ria mwana wake akionia Ngai ni ndakwirire kwaruruka ndona manerera Ngai makaiga Ngai ungikanathima Ngai ungigeka ningeka ũũ ningatungata kanitha ninganeana kĩna ningeka maundu maya no riria warathimirwo ri wagwetera maundu macio nĩ ũndũ wa thĩna ugakora nĩ ũthũkũmire mũno o wathi kwambatĩra ũgacoka thĩ kana gũgakorwo kwĩna roho ũtũraga ũkumaga thutha ũgũcokagia na thĩ na mũigĩrĩrio-inĩ no ũtuĩke mũhoi nĩ kũrĩ magongona kinya ma indo ciaku atĩ nyũmba ta ĩno nĩ ndamĩrutĩire igongona Ngai nĩ amĩũĩ no mũtumia wa mbere nĩwe ũĩkaine nĩ Ngai wa kerĩ ndakoragwo ũĩkaine tondũ mũtumia wa mbere kinya nĩ ũthiaga kanitha-inĩ ũkera mũtungatĩri nĩ ndĩrenda kũhikania kana mũtumia wa mbere ũtahikanĩtie nĩ wĩraga Ngai atĩrĩ Ngai nĩ ngwenda ũkahe mũtumia mwega tukaiguana koguo wĩna ihoya ũhoyaga Ngai ndikanatwarĩre aciari akwa kĩhonoko mwakorwo kinya nĩ mũrahoya kinya na aciari na rĩngĩ ũkera mũtungatĩri agakwĩra koguo mũtumia ũcio rĩ nĩ oĩkaine nĩ Ngai ũyũ wa kerĩ rĩ ona angĩ mationgagĩrĩra nĩ tondũ mena hinya wa mwĩrĩ mongagĩrĩra tondũ mena mbia nĩ magĩa mbia tondũ harĩa ahikanagia rĩ angĩethire rĩ hamwe sawa koguo mũtumia wa mbere rĩ agakorwo nĩ wa mahoya nĩ oĩkaine nĩ Ngai na nĩkĩo wonaga mũndũ aingĩ mũtumia wake no tũrĩa ũthiũrũrũkaga wamenyekana na mahoya ũyũ wa kerĩ rĩ Ngai ndakoragwo amũĩ tondũ ndwamwĩtirie na maho ona ũngĩ kũrĩa mũigĩte rĩ ona mũtumia ndoĩ nĩ ũhikĩtie ũngĩ ona no kũrĩ twana tũtoĩkaine nĩ Ngai no nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega mũndũ gwĩtwaraga mbere ya Ngai ona okorwo nao nĩ magĩcoka makona haha rĩ no korwo ndirenda menyekane kũrĩa nake kũrĩa athiaga kanitha rĩ agatwara mwana Ngai akamenyera mwana ũcio hau na no wega tondũ mwana ũcio program-inĩ ya Ngai gũciarwo na andũ aingĩ mũndũ nĩ ũkoraga ngari ya mbere mũndũ nĩ eraga Ngai ũngĩkahe ngari nĩ ngakena nĩngekaga no rĩrĩa mũndũ ũcio akagĩa ngari ya mbere ya kerĩ ona ndahoyaga tondũ nĩoĩ no thiĩ aigĩrĩre akombera mbia na agũre ngari na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo gĩ gĩa kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa Ngai akũhe kĩrathimo kĩu nĩ gĩtũraga no angĩ nĩo meninagĩra kĩrathimo kĩu nĩ tondũ wa gũikara mategũkĩhandĩra magongona rĩu nĩ ũgwĩra kuga atĩrĩrĩ Ngai nĩ akĩaragia na njĩra nyingĩ na nĩkĩo ndaria na maũndũ macio nĩgetha mũndũ wĩna ũtungata amenyage atĩrĩrĩ ũrabatara mũthĩnjĩri Ngai ona Ibrahimu rĩ Melikisedeki rĩ narĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene rĩ nĩ atwaragĩra Ibrahimu gĩcunjĩ nona narĩ mũthĩnjĩri koguo rĩ angĩkorwo nĩ atwaraga rĩ agĩetha kĩrathimo rĩ onawe nĩ wagĩrĩirwo na ndinakwĩra atĩ kũrĩ niĩ wethi kũrĩa ũkuga ngoro yaku ĩgĩka ĩkĩenda mũndũ ũroria hau comment section akoria atĩrĩrĩ wauga mũtumia wa mbere wa mwĩtĩkia na mahoya angĩkorwo angĩtia wa kerĩ ona mahoya macio kũngĩthiĩ atĩa hau wa kerĩ ũngĩmwĩtia rĩ o ũguo wekire haha rĩ na mũgĩthiĩ kanitha-inĩ rĩ ũndũ wa mbere nĩ kũmenyithia mũtumia waku mwarie mũiguane mũcoke rĩu mũthiĩ kanitha-inĩ either nĩ ũhiki kana nĩ kũhoerwo kanitha wothe wĩke atĩa ũmenye na kwanyu mũciĩ rĩ kũmenyekane wĩ wa ndebe cigana igĩrĩ arĩa maugaga Christianity matiĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa kũhikia atumia erĩ niĩ rĩ kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũrahunjĩria andũ ngoro nyũmũ na andũ angĩ marakĩhikania nĩ tondũ rĩrĩa mahikanagia gũtiarĩ na hikia thakame ihinda akona kinya nĩ ta ndahĩtirie nĩ gwĩka atĩa kũhikania mbere nona rĩu andũ arĩa tũrahunjĩria ihinda rĩrĩ Ngai no agũteithirie ũkorwo na roho wa Ngai tondũ tũrahunjĩria andũ o mũngoro magĩkaiga nĩ kuororoa rĩ manyiti ũndũ tondũ andũ marenda kũhunjĩria ũndũ ũrĩa marenda nona na mahinda nĩ makinyu tondũ Bibilia no ĩkiugĩte atĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ andũ mendage kũhunjĩria ũrĩa marenda koguo rĩ ũcio wĩna mũkristiano rĩ rĩu no athire kwĩ mũthĩnjĩri Ngai amũtare tondũ rĩu Bibilia ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩkĩarĩtie na tũtihotaga kũhingia na korwo twahota kũhingia rĩ ũndũ ũcio no gũkenagia Ngai no rĩrĩa ũrahoya Ngai rĩ mũndũ nĩ arutaga kinya igongona rĩa kwenda gũthoma maandĩko na kũgĩa na ũtaũku gũkĩrĩ mũndũ wĩna Bibilia na ndathomaga gũkĩrĩ mũndũ wĩna Bibilia na angĩthoma ndataũkagwo arauga atĩa tondũ no ũrabatara ihoya koguo rĩ rĩu andũ aya nĩ o mũngoro
no Ngai no egũgũteithia tũgũtwarana ũrĩa mahana hivyo sasa. Nĩ ũkugĩte atĩrĩrĩ nĩ watwerethera ũrĩa Ngai akwaragĩria mũndũ agoka hau akoria atĩrĩrĩ kaĩ we waragĩrio o maũndũ moru nĩkĩ ũtaragĩrio maũndũ mega na hau nĩho nĩ ndaigua wagweta atĩrĩrĩ andũ mendaga kũigua ũrĩa marenda hihi gũthiaga atĩa tondũ he mũndũ wĩ hau aroria nĩkĩ ũtarerwo maũndũ nĩ makwagĩra nĩkĩ ũtarerwo maũndũ mega. Ũcio no mũndũ mũgũrũki wa kawaida nona rũcio mathira makĩũria nĩ agũrũki tondũ rĩrĩa twaugaga mweri wa mũgwanja wa gatandatũ nĩ gũgũkorwo kũritũ rĩ ndaragia maũndũ mega marĩa mangĩhonia bũrũri koguo nĩ twabataraga mahoya na nĩ tũrabatara kwendana na bũrũri tũtige gũitana thakame nĩguo ũngĩkĩrega rĩ Ngai ndekĩre ũru ũcio nĩguo ningĩ rĩu ũcio nake oragia rĩ nĩ mũndũ ũtatũbuataga nĩ mũndũ ũkaga agakorwo ũkĩaria no andũ arĩa matũĩroragia YouTube nĩ andũ agima andũ arĩa makoragwo na ũrimũ na wana nĩ andũ arĩa makoragwo TikTok tondũ andũ acio nĩ ta mathĩrĩirio kũrumanaga nona na rĩu andũ ta acio ndũngĩtindanĩrĩra nao na TikTok rĩ yokire kũnina ũhoro wa Ngai nona na tondũ mũndũ ũrathikĩrĩria YouTube rĩ athikagĩrĩria kuma kĩambĩrĩria kinya ĩkarĩka nĩgetha haha twauga ũũ rĩ nĩ ekũmenya auga ũũ nĩ tondũ harĩa nĩ ekugĩte kaũndũ gaka nona aroria ũguo rĩ hihi we wĩna authority ya kwĩra Ngai ndũkanjarĩrie ũũ njĩra ũũ nĩgetha ndĩmere ũrĩa marenda. Ona ndũngĩhota gwatha Ngai ona ũngĩthiĩ maandĩko-inĩ rĩ no ũgũkora maũndũ macio andũ ona Samueli rĩ atwarĩire ciana cia Isiraeli ndũmĩrĩri akĩmera mũthamaki mũrenda gũthura rĩ tiwe githĩ ndakĩmera maũndũ mega na mwarega rĩ okorwo nĩ mũgathura rĩ Ngai araiga nĩ akamũhinyĩrĩria ũũ no ũũ na nĩ mũkarĩra koguo rĩ tiganai na ũyũ koguo arathaga maũndũ mega no andũ arĩa makĩrega makiuga ithuĩ tũrenda Saũlũ tondũ nĩwe tũrona ũtwagĩrĩire atũtongoria tũhotanagĩre mbara-inĩ nona makĩrega kũigua mũgambo wa Ngai koguo nake mũndũ ũyũ rĩ ũyũ ũragia maũndũ macio nĩ mũndũ tatũbuatĩte na nĩ mũndũ o mũgarũ wa gĩthemba nona mũndũ tondũ kuma rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ arenda kuga gũtika wega onete kuma rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ tũhoete kinya mũndũ tararia akaria nĩguo kuma rĩrĩa twanjirie kwaria rĩ tũmĩrĩirie kinya mũndũ tũtiahoera kinya maraiga nĩ mekwĩita tũtiahoya thimũ no ũmũthĩ rĩ na ira rĩ ngwĩciria wiki ĩno yothe na wiki ĩrĩa ĩngĩ last week ngoretwo ngĩhoya na andũ makinyĩte mũico a kwĩyũraga nona na rĩrĩa ndakĩũmĩrĩria mũndũ rĩ na mũndũ ũcio auga nĩ ndaigua na nĩ wanjĩkĩra hinya rĩ ũcio nĩ ũndũ mwega nona koguo rĩ mũndũ ũyũ rĩ nĩ gũka gũthahĩrĩria kĩrĩra kĩa Ngai na nĩ ho mũini wa rwĩmbo augaga ndamũthaitha andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mwandĩkage comment ta nona koguo tigai gũthikagĩrĩria andũ acio tondũ ti andũ wega rĩrĩa tũraiga Ngai arauga ũũ no rĩ ndũngĩũka ũkontrol Ngai ũrĩa kuga Ngai aragia wega na akaria ũru rũhiũ rwake rũtemaga na mĩena yothe koguo andũ rĩ nĩo maregaga gũtĩa na angĩ maregaga gũtĩa nĩ tondũ wa rĩrĩ monaga tarĩ rĩtwa retha na angĩ makaiga atĩrĩ yani yũndũ nyingĩ citarĩ na njĩra rĩu ona rĩtwa rĩu ndĩretha na kanitha wĩna andũ nĩ mũihũru na nĩ manjũĩ nĩtore Maina OTC kanitha nĩ njũĩ itũra nĩ njũĩkaine gũtirĩ mũndũ wĩkĩremba itũra no niĩ ndakinya kũu andũ nĩ mokaga kũnjĩrorera andũ oire kĩremba atĩa nĩ rĩtwa rĩrĩkũ rĩngĩkorwo andũ nĩ maroka kũnjĩrorera we waragia ũndũ ndirenda niĩ ũmenye ona ndirenda ũndambũre aca niĩ ngĩenda wathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Thank you very much. Prophet nĩ twarĩtie mũno na hĩndĩ ĩrĩa twaragia maũndũ maya mothe matiarĩ ho hĩndĩ waugĩte andũ othe nĩ makuona ũru atongoria a mwena wa thirikari a mwena wa mũng'ethanĩro borithi nginya na raia othe na ica ikuhĩ kana thikũ cigana hĩtũku tũronire mwanake woragirwo watuĩkire nĩ oragirwo kũrĩa Central Police Station Nairobi na gũkiumĩra maũndũ maingĩ atĩ athiĩte agapost ũhoro wa DIG atĩ
ni akuruhanĩtio na ungumania na aposti makiuga anyitwo na akinyitwo na agicoka Central kuria borithi maugire ati mwanake ucio erithirie rũthingo na agĩkua, ũhoro ũrĩa IPOA ĩkĩte investigation nginya thaa ici na andũ makanyitwo, na ndĩronire mũndũ ũgwĩtwo DIG nĩ acamonetwo athiĩ kũrĩa kwao IPOA tondũ nĩwe arĩ complainant wa mwanake ũyũ, arĩ blogger na arĩ mwarimũ, na maũndũ maingĩ magoka kwĩyumĩria thutha ũcio, thigari cikanyitwo. Ira nĩ kũrarĩ na maandamano, tũronire mwanake arahũrirwo rithathi mũtwe, maũndũ mothe nĩwaugĩte thakame nĩrarira, nĩwaugĩte ũhoro wa thakame nĩretio mũno, nĩwaugĩte ũhoro ũcio wothe. Hihi situation ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo ta Kenya nĩkĩ kĩrathiĩrĩra na nĩkĩ andũ aya matekaga, tondũ nĩũtũraga ũtwĩraga nĩkĩ kĩrathiĩrĩra, nĩkĩ gĩtarekwo nĩ andũ aya nĩgetha bũrũri witũ ũkorwo ũkĩhona. Nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga rĩ, wa mbere njuge bũrũri wa Kenya o ta ũrĩa Ngai akoretwo akĩaria, kwĩna kĩgongona gĩtarĩ kĩega kĩretia thakame, na korwo hoi Ngai marahũka rĩ, no mangĩhota gũtooria kĩgongona kĩrĩkũ. Na njuge ona andũ aya erĩ manyitana, gũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gwĩciria o ũrĩa bũrũri ũngĩaga thayũ na gũkorwo na magongona matarĩ mega. Na nĩkĩo ndakwĩrire bũrũri nĩ ũkwagaga mũno na ũkinye handũ bũrũri ũikare tarĩ kĩriga. Ona na thaa ici nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mareka, bũrũri ũtuĩkĩte kĩriga harĩ mũndũ wothe. Nĩ ndaugire atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa waragia ũru rĩ, nĩ mũthenya wake ũtarĩ wakinya nake abu. Ona ũngĩrora social media tũrakora kinya andũ, tũgakora ũyũ, tũgakora ũyũ, na rĩu no ũngĩeciririe Kibe no oime no Simon Kibe gũtirĩ atarĩ mwega, no ũngĩeciririe Karangũ nĩ wandĩkwo mĩtambo-inĩ, no ũngĩciria Gatonyo wa Mbũgua no wandĩkwo, gũtirĩ. Koguo rĩ, no rĩu thaa ici ũngĩciria mũthigari wĩna hinya na kĩraũni nena watho nena mũcinga atĩ no akorwo agĩtigithio wĩra, na maũndũ mau nĩmo ndaugire atĩ thigari kwĩna kĩũndũ Ngai amaharĩrĩirie, na to acio kwĩna kĩũndũ kĩritũ mũno, na Ngai nĩonete maũndũ marĩa makoretwo magĩka, na Ngai akarakara nĩ maũndũ macio, na thakame ĩyo ĩrarĩra. Thigari nyingĩ ona arĩa moragire andũ mĩaka mĩthiru, mĩaka na mĩaka icokete na kũu thutha, Ngai araiga ihinda nĩ ikinyu rĩao mambĩrĩrie gũcaya. Ona arĩa mathire retire na nĩ matigire moraga andũ na njĩra ĩtagĩrĩire, ihinda rĩao rĩu nĩ ikinyu rĩa kũherithio nĩ Ngai, na nĩ mekũherithio mũno na ciana ciao, na angĩ maherithio na mĩrimũ, na ingĩ nĩ megũthiĩ njera, na ingĩ nĩ megũtiga wĩra, na nĩ megũkorwo me hatĩka-inĩ, tondũ bũrũri nĩ ũtuĩkĩte kĩriga. Nao anene ao arĩa rĩ, no kũruta mararuta magongona ma gwĩtia thakame nĩ ũndũ wa 2027. Koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Kenya tũtuĩke ahoi mũno, tũregane na magongona marĩa mararutwo, na mangĩ kũrĩa mararutĩrwo nyũmba oro ici nene cia atongoria, na nĩ magongona mena magigi mũno. Koguo rĩ, roho wa Ngai ndahenanagia, na roho wa Ngai hĩndĩ ĩrĩa aragia nĩgetha tũhoe. Njuge atĩrĩrĩ, kuma mweri ũyũ wa ĩtandatũ rĩ, andũ nĩ mekũrarakĩrwo nĩ maũndũ mũno. Ona mũndũ wothe, gũtirĩ mũndũ tena, ona maraiga nĩ mekwĩita rĩ, na ithe to gũtukanĩrwo nĩ bũrũri. Thigari ici ititukanĩirwo, yani mũthigari aranyitwo nĩ roho, araigua kwenda kũraga, tondũ kĩgongona kĩrĩa kĩrarutwo nĩ anene ao nĩ kĩraria na kĩretia thakame. Koguo mũthigari ũyũ arakora mũndũ akamũraga ta ngui, agatiga agwa na akamũtiga hau atarĩ na tha, tarĩ thigiriri aranga, tondũ bũrũri nĩ mũtukanĩre na nĩ ũretia thakame. Nĩkĩo mũndũ ta ũcio aranyitwo nĩ borithi, gwatuĩke ehũrithia rũthingo, ũkarigwo eringithia rũthingo na njĩra ĩhana atĩa, tondũ kwĩna andũ thigari cikĩirio roho wa kũninana na matiramenya, na kũninana gũkũ rĩ, kũretia thakame ya 2027. Na kĩũndũ gĩkĩ reke ngwĩre nĩ kĩũndũ gĩtegũthira na ihenya, gũtangĩkorwo kwĩna andũ mekũrũgama ithenya-inĩ, atungatĩri moke tũnyitane tũhoere Ngai na mũtige gũkira hĩndĩ ĩrĩa ciana irakua. Atungatĩri tigai gũkira hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagire thayũ. Mũtinde ũgĩka crusade ti ya mahoya ma bũrũri, nĩ gũthiĩ gwetha acirika, mũtinde ũgĩka anniversary, maũndũ mau ũgatwĩta,
twite mahoya ma bururi tuhoere bururi muke tunyitane ono gwo jenzi maraumira barabara ri ona ithu no tunyitane atungatiri twambiririe guthiururuka tauni yothe tugathiururuka tukihoyaga tugithiaga maofici mau ma thirikari tukihoyaga tondu bururi witu urabatara mahoya thigari irenda mahoya atongoria mararuta magongona ri ni atukanire ni marikanirie na mahoya riu maratungatira magongona macio na nikio urona magongona macio mena hinya na nikio urona jenzi maimira gwika maandamano gukagia na mutongoria ungi uragwetwo muno gavana ndake akarehe kikosi giake nigetha thakame eitike koguo ri ni no njire andu a Ngai ni tuhoe muno kuma mweri wetandatu uyu ni gukurituha muno muhoi Ngai ni arugame ndakae kuninanirio na andu aria ehia tondu ona twaga mahoya bururi witu nie ni ndirona guitiki wa thakame muno na undu uyu no uthi kinya 2027 we hamu na 2027 ri nayo ni kwenda ihoero muno ni tondu andu aria twinao kuri andu marauga turenda uyu ni tugekira 2027 tutirenda uyu no ni atiriri ni gugakorwo gwi kuritu muno andu magacoka kuria atiriri kai guthiaga athi yani tugatukanirwo tuiguite githurano ni giatangathwo andu morie kai guthiaga athi tondu kiria turabatara ithui nigetha tugie na muthamaki wa 2027 ti maandamano ona ti kurumana kiria turabatara no mahoya Aisiraeli magia na mutongoria utari mwega macokirio maru-ini magikaira Ngai nake Ngai agitikira kumaigua na nikio urona kinya andu othe ni atukanire ona we tukiuma kuria na ikuru ri tiraiga turonanagia bururi uyu ukinyite urorete naku ndukuona kinya Mani Simon na Katona no atukanire na uri mere ndio-ini marokirira agikuyu ao ni mukurino morahitirie macoka guthi kwanika ati akurino othe social media makiuga ati mundu uria muhonoku ohaga kiremba wega ati no sakari wa ndaro mundu ucio wa mbere ri ngoro citu ni iraturirwo muno ni turaiguire ruo ona twaga kumera ithuĩ no twage guthikiririo toria mathikagiririo no mamenye atiriri thumbi onene ndituraga mutu umwe ite icio maikarĩire nĩ ciaikarĩirwo nĩ andũ angĩ na ite icio maikarĩire no maciehere ũru wa mũthenya ũmwe ũthũkagia wega wa mĩaka 20 koguo nĩ maratũkĩrĩire na njĩra njũru na koro ona maraũkĩrĩire mũkũrinũ ũrĩa ũrahĩtirie rĩ nĩ ũndũ ũngĩ no nĩ ũru mũno kuga twĩna thuri matũrĩte garu mahoyaga atĩ thĩinĩ wa kũrinũ wothe atĩ no wa ndaro atĩ mũhonoku ũndũ ũcio nĩ ndĩmathikagĩrĩria mũno na ngamahe gĩtĩo no nĩ maratũkĩrĩire na njĩra ĩtarĩ njega no njĩra ĩmwe ya Ngai ũrĩa Ngai aigĩte acio mũronega ũyũ mũrona nĩ mwega niĩ mũrona nĩ mwega ithuothe tũrĩ atukanĩre nona na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa gĩkũyũ-inĩ Mount Kenya kwĩna roho mũru mũno ũikĩtio wa ithuĩ tũhũrithanio na nĩkĩo ũrakora ndũrĩrĩ aingĩ nĩ inyitanire no ithuĩ nĩ twagĩte kũnyitana tondu we ukorwo wina kahinya ga kuhota kunyanika ukanyanika no kunyanika no ndu hatari bona maundu maria twanaria ri kana maundu maria twanahoya ri kana hindi ya twathiite Nyeri kuhoya ri kana ria turathiururukaga bururi uyu tukihoyaga twĩhumbĩte nguo cia makonia ri hau magire kuona niki mauge kwĩ mũkũrinũ ũkuĩte mũrigo wa bururi mũno arahoya no nĩ ũru mũno gũtũtegagira o haria mangĩhota gwetha ingiuga niki maretha okire maretha ndikwenda kugweta no nĩ atiriri matineka wega nĩ maratũkĩrĩire na njĩra ĩtarĩ njega no ithuĩ tũkũmũtigĩra Ngai tondu inyuĩ mwĩ media-inĩ ĩna hinya na mũtirĩ mwagĩtwĩta tũke twĩyarie hau rĩu ĩtagai wa ndaro tiganai na ithuĩ ngwĩciria ona kwao gũtikĩrĩ akũrinũ na ngwĩciria no korwo rĩngĩ ucio mararagia ũhoro wake rĩ manakorwo magĩka maũndũ maingĩ mũno akona rĩngĩ akũrinũ othe ta mahana atĩ ũkona mũkũrinũ wenjete agatigia njuĩrĩ na agakĩ wĩra ũcio ti wanyu tigai kũingĩrĩra akũrinũ ĩno nĩ ndini nene mũno ndĩigana redio ĩyo
ndigana radio yo ithuĩ tũrĩ andũ meyũĩ na gũtirĩ thoko ĩtarĩ mũgũrũki wa ona kuma radio-inĩ oro mau no kũrĩ agũrũki akuo no kũrĩ agũrũki mathiagĩra arĩa angĩ no kũrĩ andũ marĩ roho wa ũiru na niĩ no njuge roho ũyũ twĩnaguo Gĩkũyũ-inĩ niĩ no njuge ti mwega na nĩkĩo ona andũ acio maria akũrinũ aitũ matinaria tũraigire ũhoro ũcio tũũtigĩre Ngai tondũ ithuĩ tũtirĩ na mũtũteteri na arĩa mangĩtũtetera rĩ me media-inĩ rĩ matingĩaria tondũ mahana o oro tacio mararia. Koguo bũrũri nĩ mũtukanu, mũthamaki nĩ mũtukanĩre, Kindiki atukanĩirwo tene o rĩrĩa ahumbĩrirwo nĩ bendera. Kindiki Ngai aromũteithia na ndĩmwĩhoyaga tu onakorwo ehera gĩtĩ-inĩ kĩu nĩguo wega na nĩkĩo ũrona kinya andũ makĩũragwo. Gĩthure Kindiki ndangĩaria ndaragia, andũ ao magĩbutwo wĩra ndaragia, akiraga ki nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ na deputy president nĩkĩ? No tondũ onake kũrĩ magongona marĩa arutĩirwo magũkirio na ndagatetere andũ ao ti kwenda gwake, nĩ magongona mahandĩtwo na niĩ no ndĩmwĩre kinya kũu arĩ kũrĩa Karen nyũmba ĩyo kando noguo gũtinda agĩtahunjia kũmahe mbia na andũ mau ti mahoya ma breakfast hau mathiagwo. Niĩ ta nĩ mahoya ma gũthahũra Karen obici ĩyo. Kũu akoragwo kũu kwĩ magongona maingĩ mũno na akĩingĩra kũu kwahandĩtwo magongona maingĩ mũno na nĩmo mamũkiririe na nĩmo matũmaga atukanĩrwo na nĩmo matũmaga kũrĩa guothe athiĩ ona angĩka wega onekanaga tareka ũru. Nĩwona nginya Kindiki rĩmwe ũndũ mũtirathikĩrĩria rĩ rwĩmbo nĩrwekĩrwo gũtirĩ mũndũ dancaga ta Kindiki akageria kuonia andũ tũrĩ o hamwe kagoti karekwo agĩcoka kuma hau maũndũ marĩa aratũngana namo tondũ ndakwĩra kũrĩa kwĩ magongona na nĩethe athĩnjĩri Ngai athĩnjĩri Ngai 7 mathi mahoere kũu na ndagekĩre maũndũ mau kamera-inĩ tondũ rĩrĩa kwarutĩirwo magongona atanathiĩ gũtiekĩrirwo online. Mbara ĩno yothe ũrona kinya Rigathĩ wa Gachagua ahũrirwo atanaingĩra kũu nĩ kwarutĩirwo magongona na kwĩna magongona maingĩ mũno na niĩ ndĩrona ũguo nĩguo kũrĩ na hau hatirĩ deputy president ũgaikara hau aikarĩra thayũ kinya rĩrĩa akamba gũthiĩ gũthahũrĩrwo kũndũ kũu atambĩte kũingĩra kũu. Nona koguo nĩ gũkirio kwaga kũmenya we wĩ wa kwĩrwo no nĩ atĩrĩrĩ no tũkũmũnyitĩrĩra ta deputy president no nyende akinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno. Niĩ nĩ njũĩ ndanetwo na andũ magĩthiĩ kũu Karen iyo nĩ merĩga gũthiĩ na niĩ ngĩmera niĩ roho wakwa nĩ warega no niĩ ingĩigua aretana athikĩrĩrie Ngai arenda atĩa bũrũri nĩgetha bũrũri ũhone hau nĩ sawa. Niĩ hatirĩ mbia iria angĩnengere cingenie ndananyita mbia cigathira nganyita igathira na rĩu ngĩtĩkĩra gũtungatĩra Ngai ũrĩa ndĩ. Koguo niĩ ũtungata wakwa kana ũrathi ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ndũngĩthiĩ kuma mbia na nĩkĩo niĩ ndaregire gũthiĩ ngĩmera niĩ ndikũhota inyuĩ thiĩi no maũndũ marĩa mekũmuma thutha mũkanjĩra nĩkĩo mũrũ ithe witũ egũthiĩ Mũrang'a gũkaritũha ngamwĩra we ndũtige na niĩ no ndĩmere no andũ acio marathiĩ 2022 rĩ twarĩ onao makĩnjĩra tũbeti harĩa Bushrin atĩ tondũ ndĩ mũnabii rĩ tũbeti no ũkahĩtũka nĩ Raila kana nĩ Ruto. Ngĩmera ona tũtikũbeti no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mũramũgathĩrĩria ngĩmera nĩ akaingĩra no mathĩna marĩa tũgatũngana namo inyuĩ nĩ mũkerira na nĩ mũkoragia kinya aya mũramainĩra nyĩmbo mũkamaugĩrĩria atĩ nĩ wega mwĩ mwena wake. Ngĩmera nĩ atĩ mĩaka ĩrĩ ĩkiuga nĩ gũthira tũgakorwo tũcahĩte mũno no mĩaka-inĩ ya kũrigĩrĩria ĩrĩ nĩ akageria gwĩka tũmaũndũ twa kũgucĩrĩria andũ. Rĩu rĩ o andũ acio rĩ no maranjĩra tũthi kũrĩa ngamera niĩ ndigwĩka atĩa niĩ ndigũthiĩ ũka no tũthiĩ tũmwĩre nĩ ũraka kanitha tũraka kanitha nake nao nĩo makinyĩtie kanitha hau. Angĩkorwo nĩ Ngai ũtũmĩte kanitha ĩkinye hau rĩ mũndũ arathiĩ nduka na ti mwana siasa agathiĩ akagũra itĩ 400 rĩ
ona mutongoria ni mutongoria uriku ungikurehere ite 400 utari na andu muki ati urenda murehe nigetha mukahingura nendaga guka ria kanitha hinguritwo na gweka atia gukaiyura mendaga kuneana andu makionaga waigu wothe ucaite mationete ona munathangirire na muhoire iti akinjira ni aretiga guka Bruce Spring ni akugiririo ni andu akimwira riu eheria uteti tondu uyu murata wakwa na nitwaragia kinjira andu ni mekunjugiriria ndoka riu ngirigo atiriri kinya gukira M-Pesa ini no cikugiriria kaiguritwo mundu tukoragwo M-Pesa ini ati nitwamenya ni ciatumo ndangiagitumire ani support no riu ri ndungikimenya bururi witu uri uthiaga na nie nende ngikimwira ni sawa ndakire acoka gukiaria no ndanakigeria gukiaria nake mwaka muthiru na ngamwira uria gukarituha ngamwira inyui cenjiai ni kuritu na ni gukaritu riu ri tondu mangiagire kuigua ri anya ni tukonana wiki ino riu ona horo ucio ndiratiga naguo na nie ni tondu wa kwenda bururi nie ni ndirageretie nginya gwetha mheshimiwa Kimani Ichung'wah na ngamuhurira rita ria mbere tondu ndigite ni ngumwira uria kuri na ndimwire na nie ndathie maundu maria ngumwira ndiguthi kumwira maundu ma kumukenia no nie ndenda bururi oho niguo ndamwirire nie gutire kindu mungihota kuhe bururi ohone no he maundu mungihota gwika nigetha bururi oho ohone na tukiaria kinjira ni ndaigua na gikena muno na kinjira muthenya muna nitukuona gucoka gwitira gicoka ningi tugikethoneka muthenya uyu gwitira wiki ino nayo ri uratira riu ni maita maigana Jesu agwira mutharaba maita maigana riu ndingimuhurira ringi riu ni meterere kiria gikumakora tondu nie ria ndiraheana ndumiriri ni teithia andu me thirikari-ini aria mate thirikari-ini na wakenya othe twi hamwe koguo riu undu riu nie ni ndakinyire mwisho wa kumwetha riu no anjethire ingimwetha na nie ndiramwethaga ni undu o kana ati thi kumuhe maundu ma kanitha kana njakithia kanitha apana iyo kanitha ni mundu uria muthure either wi thirikari-ini either nduri thirikari-ini kirathimo kia Ngai mundu agiriirwo gugietha ari o kuri ari na uria ekaga twi hamwe Prophet tukirikireria ndirenda ngurie ciuria igiri kiuria kia mbere ri niki mapasta mangi kana ahunjia angi kana athinjiri angi mataragia riria maundu mararituha arafu ucoke utwire tubatie gwika atia nigetha turikiririe riu ri tanarikia no haria ukiuga kwenda tuthome no ni kuga atiriri kiria kina thina ri atungatiri aingi ri tuguthoma kuma haya atungatiri aingi ri wa mbere njuge atungatiri aya nene monanaga na muthamaki mangihota kumuhurira thimu wa mbere matingihota kumwira hana hatirathi wega tondu riri oi muthamaki ni mundu munene noi agiriirwo gukenia muthamaki no ithuĩ nie njũĩ atiriri muthinjiri Ngai muthamaki agirwo gwetha muthinjiri Ngai bururi ungirituha amuria gwi gukinya haha ri twagiriirwo gwika atia riu athinjiri Ngai aingi ri me hakuhi na muthamaki ri tia kumwira njira twagirwo ni kugera ni aguthi gwika mahoya ma breakfasting mauti mahoya mathie kuria na andu mekirwo mitandao-ini kuonekana ni gugukite andu mauti mahoya ona na nikio wonaga tariu hindi iria kurari na muiyuro andu ni marakuire aingi muno hindi kwari na njuragano 2023 kiambiriria-ini andu moragwo muno na guthecwo na tuhiu waririkana atungatiri ngigeria kumeta ukai tuhoe ngari ni igwire muno ukai tuhoe rita riri ri ndiraugaga ukai tuhoe tondu kwina ndege cigwika atia cikugwa riu ri kiria gikona thina ri aria nene ri matinginyitana na mundu tani withi mundu toikaine nona na matingienda mundu urahana tararirio ma na ndikuga ati o matiaragirio ma maragirio ma no matingienda mundu ugukinya he muthamaki athie amwire twike o no bururi ohone tondu mubururi ungihona ri muthamaki akwanja guthikiriria mundu uriku mundu ucio koguo matingienda ukinye haria
nona mekiraga broko muno ona riu guturaria ti ati muthamaki ndanjui ti ati Githure Kindiki ndanjui ni manjui no kinya muthamaki ambe orie anabii ake aria igire na Mukalenjin ukoragwo kuu utwitwo bishofu na muthigari bishofu Muiru Ciri wathii gutwara ndumiriri kuu no kinya wambe ogere kuri we wakinya uhoro waku uthiragira hau riu ni ria ndathiite kuo ri tonda thiite ni nguthii kumwira ni nguthii kumwira na ngiingira kinya thiini no ria ndatwarirwo he muthugatiri ucio ona Mukalenjin na akiuga ni anyonaga social media no ndanyitaga ndirauga atia riu ni andu mamwerethagira akiuga uhoro uria we uheanaga ri ni wama na no nyende undu uyu kinye kwi muthamaki utirora tugwika itono ithu no twende bururi uho akinjira nona ici vairo icio the roraia hoguo mabuku ma mothe ni ndumiriri ciurite ho no yaku ni tugutigira ni ekatia ni yakinya riu nie raima gate ri gwiciria yakinyire hau uhoro wakinyire hau no githirira hau to niguire maundu maria ndaria ri ni maritu muno na ni maundu mangiteithia bururi riu akona undu ni munabii wa muthamaki ri uyu athie ri riu ndarithikagiriria tokorwo kanitha ino ikoragwo State House ku thiini tokorwo riu kanitha ino ri uyu ni ukuhewe kiathia ona gia nabii moka riu ukarigwo bururi urorete naku kinyite ha nikio ndakwira atungatiri matigitikira na watungatiri methiri nao ni andu utangihota kumenya uhoro wao ni andu kiriga moi guka ndimere ri uria tugwika tunyitane ri moi ni hetwo mbia ni Rigathi kana ngaheo mbia ni Kindiki kana ngaheo mbia ni atongoria aria angi riu ri matingiukota mereire mbia nona no mundu igwa ni egwikirirwo maguta ma 10,000 ndakwira mangiuka maigure na ni ngiuga ni aire ti wira wa bururi ni undu ni wira wa bururi ndire mundu ngunengera mbia ona tugithii ri aingi ni a Nairobi no ahunjia ni icagi-ini makoragwo me sawa no ahunjia Nairobi ni mitwe miumu nona na mahunjanagiria kaundu muno na ihenya aratwira tuthie mahoya mau Pastor Dorcas ni aroka mundu ucio ndangia gukorwo anengeretwo kindu ndamwira uma ni gutire kindu ni ndanengerirwo mahoya-ini macio ati ngioyo guo ngiikia muhuko mbia iria ni ndamukirire cia transport ndahiro 100,000 na mbia icio cianengeretwo bishofu wiho mukora na ndigatiga kuga uguo mbia iria ciothe anengerirwo 1.k na ciari cia transport ciothe makiria na andu ake transport yothe ya Meru Naikuru Nyahururu Murang'a Thika Gatanga guthii uguo guka Nairobi yariaga 2.1 hamwe na gwikithia advert kuria Inoro na Kameme twahuthirire 2.5 icio nicio mbia iria twahuthirire na one maigite ni mekurihira andu aria matangihota kwirigira tigiti no andu amwe ni mahotaga kwirihira riu ri ithuĩ twaire tona nĩ gũgũthũka ri twaire mbia cia yaria na andu a kanitha ithuĩ mbia icio nĩ ithuĩ twarutire koguo aria tiga 200,000 ona nĩ ndamũragia mũndũ ũcio nĩ ciaki mũndũ ũcio athire kũrĩa mbia cia mahoya gwacoka gwathũka nĩ tendaga gũthogothania ũguo kuma rĩrĩa gwathũkire ona ndarĩ ahũrĩra thimũ tondũ nĩoĩ ũrĩa ekire na niĩ njũĩ ũcio ona ũkorwo ũcio nĩwe gũikara hakuhĩ na Rigathi hau atũtongorie kana nake aigwo ta mũnabii wake ũcio nĩ Saitani David na ndigatiga kuga ũguo na nĩ ekire gĩko kĩũru mũno agĩcoka rĩrĩa Maina Njenga aingĩrire handũ arũgame ta mũthigari Pastor Dorcas ndingĩmũkua tondũ na ũguo kwaingĩrirwo rĩ ona ndangĩenda kũnyitana na andũ acio nona tondu kwana gikorwo kwina mbara Pastor Dorcas ni ngũmũunderstand wega biũ no mũhunjia ũyũ rĩ niwe werire andũ arĩa othe marĩ njukwa-inĩ ameka tuthie kinya video nĩ onanagia akimera mathie mehere nona koguo niĩ ndatigirwo na atungatĩri arĩa ndetĩte a Naikuru Nyahururu Murang'a othe matiorire tũgĩikara hau Maina arĩ nyamu
Maina Kaitå twathire gwika mahoya twetigire agire kurugama ta mutungatiri-ini kita muthigari mutungatiri ucio bishop ucio Baranabari Saitani angĩũka gwake kanithari angĩora atige acirika na niwe watongoragia na tugĩkithia Andibat nĩ ehithaga aiga ndenda kwaria ndĩ wa mũico atĩ andũ nĩ manjũĩ koguo andũ no moĩ no mũkora wa kawaida no mũkora Andibat nĩ ehithaga to mwĩra aria akaiga aca tũgĩcoka kũmenya maũndũ marĩa aneka andũ no mũndũ ũtongoretio nĩ nda na niĩ ndira mbara na obici ya Rigathĩ na andũ acio athurire nĩega no ũcio nĩ mũkora wa biũ ũcio nĩ mũndũ wĩciragia ũhoro wa nda yake koguo nĩ hinya mũno wona atungatĩri no atungatĩri ũngĩthiĩ Mũrang'a ũthiĩ Nyĩrĩ ũthiĩ Naikuru na kũu ũthiĩ nja ya Nairobi nĩ ũkuona atungatĩri megũka mahoya nĩ megũka no Nairobi nĩ arĩa roho waku wakora thimũ-inĩ wĩna atungatĩri 500 no arĩa moka nĩ au na aya matũra magwĩtaga harambĩ na maũndũ mao no wameta mahoya tũrarĩ hono twĩkĩre tarĩ mweri 29 nĩ tũgakorwo na mahoya harĩa ODC makũhoera kĩgongona kĩa mũrimũ wa cancer nĩndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ na kĩgongona gĩkĩ kĩ igũrũ mũno na kĩnyitanĩte kinya na mũrimũ wa kũimba nda na mweri ũyũ mweri 29 mũndũ wothe nĩ agoka harĩa ODC ũke tũhoe tũkũme kĩgongona kĩu na igongona rĩrĩa Ngai egũgũteithia ũngĩhota kũrutĩra mwĩrĩ waku na tũhoere bũrũri ndegire tũkahokorwo kinya na mahoya ma kũhoera bũrũri koguo mũthenya ũcio no nyende mũgoka mũno na mũthenya ũcio gũtigakorwo na ũndũ ũngĩ tiga mahoya mweri 29 koguo ũgoka wĩharĩrĩirie ona mũthenya ũcio no twĩhumbe nguo cia makunia ithuĩ tũthaithe Ngai witũ tondũ ũguo noguo tũraiguithĩka noguo nĩguo Ngai arauga na niĩ nĩnjũĩ kĩgongona kĩa ODC kĩa Born Again nĩ kĩgongona kĩ hinya mũno na andũ aingĩ nĩ mokĩte na makonera Ngai hau atongoria nĩ mokĩte makonera Ngai hau no rĩrĩa ũramera ũkai Ngai arauga ũrĩ ũgakora andũ acio rĩ kĩgongona o gĩothe kĩa mũrimũ gĩ kwanyu kana kĩgongona o gĩothe kĩaragia gĩkuũ kwanyu mũthenya wa Sunday mweri 29 mũgoka harĩa ODC hau petrol station-inĩ ya Tũtũ mũke tũhoe na inyuĩ ona angĩkorwo tĩri wa kwanyu waragia mĩrimũ waragia kwaga ihiko caĩra ciana ciaku iria wĩ nacio no ũkorwo kwanyu mũtiahikire na nĩ mũkũrire mĩaka nĩ thire nĩguo no mũcaĩre ciana icio ireka atĩa ciana icio ciĩ thutha wanyu koguo no nyende mũkerutĩra mũke tũhoe hamwe na Ngai witũ nĩ akaigua rĩu rĩ andũ ngwendete tũthome no tũraini twĩrĩ ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 3 kũrutia haha 7 Ezekiel 3:7 no rĩ Aisiraeli matiĩharĩirie kũingĩra nĩ rĩrĩ nĩ gũthoma na ngũbia ndute ngũbia sawa reke tũkĩone ndũgacoke gũthoma Biblia na ngũbia haya no rĩ Aisiraeli matiĩharĩirie gũgũthikĩrĩria o ta ũrĩa matendete kũigua ngĩmarĩria matiendete gũthikĩrĩria nĩ gũkorwo othe nĩ andũ aritũ ngoro ona andũ omũ ciongo andũ acio rĩ nĩ matũmĩrwo mũndũ wa Ngai athiĩ akamahe ũhoro no Ngai nĩ amwĩra atĩrĩrĩ kinya Ngai we mwene nĩ aramũmenyithia andũ acio rĩ matiĩharĩrĩirie gũgũthikĩrĩria ũhoro ũrĩa ndakũhe tondũ andũ acio rĩ nĩ ũmũ ngoro na mero kinya ciongo ciao nĩ njĩku atĩa na nĩkĩo ũrakora mũtwe wa Rigathĩ nĩ mũmũ mũtwe wa Ruto nĩ mũmũ mũtwe wa Kindiki na soprano ciake no mũmũ nĩwona nayo Gen Z mĩtwe yao no mĩũmũ ũthi kũrĩ ũrĩa ũngĩ mũtungatĩri no mũmũ ndarĩ ũndũ angiuga koguo nĩ wega ũmenye atĩrĩrĩ tũrathiĩ kwarĩria andũ tũrarĩria andũ ona thaa ici andũ arĩa matũthikĩrĩirie tũrarĩria andũ omũ ngoro ona andũ mataretĩkia ũguo tũrauga koguo nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno magatuĩka nĩ manyita no Ngai akĩra Ezekiel niĩ nĩ niĩ ngũthurĩte thiĩ ũkore andũ acio no ũguo momĩte ngoro rĩ ona niĩ rĩ ngũmia ngoro yaku ĩhane oro tao nona na rĩngĩ ũrakora atĩrĩrĩ bũrũri wa ritũ harĩ andũ maitwo thakame mũno rĩ
handu haithuĩ tũroroie ngoro tũhote gũthaitha Ngai rĩ, na ithuĩ tũkomia ngoro tũkang'ethanĩra, nĩwona tondũ nĩ tweheretie Ngai maũndũ-inĩ marĩa marekwo thĩinĩ wa bũrũri, tũigĩte Ngai kando, ithuothe tũgatua bũrũri-inĩ witũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũkwĩrũĩrĩra, no nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩa bata ta gweterera kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, atĩ andũ acio matiĩharĩirie. Yani ona rĩu ũguo ndĩraria, kwĩna mũndũ ũteharĩirie gũthikĩrĩria, kwĩna mũndũ eharĩirie kũnyũrũria, kwĩna mũndũ harĩirie nake ndiũĩ ũndũ ũcio ingĩũtarĩria atĩa, no nĩ atĩrĩrĩ niĩ nguga igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa matangĩhoteteka nĩ mũndũ wa thĩ. We mũmũ ngoro rĩu ambĩrĩria gwĩtĩkia Ngai. Ona atongoria acio mararutĩra bũrũri wa Kenya magongona na makaiga 2027 thakame nĩ ĩgaitĩka nĩgetha macoke itĩ-inĩ moe ũthamaki. Niĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngoro mũmĩte, ĩtĩkĩrai kuororoia ngoro cianyu nĩ tondũ nĩ mũgekora mwĩ hatĩka-inĩ nene mũno. Na nĩkĩo ndakwĩra kinya andũ anene nĩ megwĩkora hatĩka-inĩ nene mũno. Nĩ ũgũkora kinya atongoria angĩ matikona 2027. Ciugo icio twanaciaria haha mũno, nĩ tuonete mweri ũcio wa ĩtandatũ twauga kwĩna andũ rĩu kinya matekuona 2026 tiga 2027. Nĩwona nĩkĩ? Tondũ wa ũmũ wa ngoro. Ũtanamba kuga ũndũ wothe rĩ, wĩcirie wega na ngoro yaku na ũmenye wega tondũ meciria ma mũndũ rĩ, ngoro ya mũndũ rĩ, nĩkuo gĩtina kĩa maũndũ marĩa mothe wĩkaga atĩa waragia hamwe. Koguo menya atĩrĩrĩ tũrarĩria andũ a ngoro, na nĩkĩo ũkoraga kinya mũndũ no arenge video ĩno amĩnengere taitũ kĩrĩa tũtararia, tondũ arenda nĩ mũmũ ngoro, aretha harĩa tũkũrumĩrwo. No nĩ atĩrĩrĩ rĩu taimu ĩyo rĩ ya gũcokanĩria rauma ku, rĩu ũrutaga wĩra wa tũ ũgeciria atĩ ũraria ũguo atĩ nĩnguona nĩngũrora, we rutanga wĩra. Ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai. Ona rĩu no ndĩharĩirie nĩngwanjia gũthiũrũrũka, ngwanjia gũthiũrũrũka na ngunia ona harĩa 44 na harĩa maziwa rĩ, harĩa hakuhĩ Mũmbi rĩ, hau 2022 rĩ, na hau nĩ ndahũrirwo nĩ andũ a nduthi, thiĩte kũmera ũthamaki ũrĩa ũroka nĩ ũgatũhinyĩrĩria, manjĩrire thiĩ na maremba maku, kinya ngĩanjia kinya kũhũrwo na mahiga. Nĩwona kũmera 2020 ũthamaki ũrĩa ũroka nĩ akahinyĩrĩria andũ gũkĩra ũyũ wĩkuo. Ngai araiga tũhoe, rĩu kwanja nĩ ngathiĩ ho ndĩmaririkanie na thiũrũrũke gũkinya 44, thiũrũrũke West, thiĩ Rũirũ, thiĩ Mũrang'a, ũrĩa ndathiaga no tũkinya ndire atĩ gĩthiĩ na tungatĩria acio othe akũndia mũtwe. Ona ndĩ wika ngĩiganĩte niĩ ndĩrabatara ngari ĩgĩe na maguta na gũtigia mũndũ ũngĩnjĩkĩrĩra maguta na ndĩhĩrwo ndereba. Speaker ndirakombora, he mũndũ wagũrire speaker ya gũthiũrũrũka ndĩciĩkĩre hau igũrũ. Niĩ thiaga ndĩ igũrũ wa Nissan na ngebanga wega, koguo na kanjũ ndĩngĩnginyĩra. Rĩu kanjũ ĩngĩũka maiga nĩ kũhamba gũkũ igũrũ rĩ, ngakorwo nĩ thire mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo rĩ tũrarĩria andũ a ngoro, kinya thigari citũ iroragana tondũ wa kũma ngoro. Andũ acio nĩ a ngoro acio mũrang'ethanĩra nao. Rĩkia kau kanjũ. Mũhari wa 8 nĩ ndĩromia kĩongo gĩaku na nĩngũmia ngoro yaku nĩguo ũhote kũng'ethanĩra nao. Thiĩ na mbere. Koguo rĩu rĩ Gen Z no nginya yũmio ngoro ĩhote kũng'ethanĩra nao. Koguo rĩ tondũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Ngai na kũrega gwathĩka rĩ, Ngai omĩtie Gen Z ngoro, akomia thirikari ngoro, akomia mwena wa mũng'ethanĩro ngoro, Raila akomio ngoro. Rĩu rĩ kĩhonia gĩtingĩoneka, kĩhonia gĩtingĩoneka. No kinya ngoro imwe ciĩtĩkĩre kuororoa, mende kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrarĩa bũrũri. Ona andũ arĩa angĩ nao marahanda irio na gũkũ rĩ, magoka gũtwenderia marigiti na thoko rĩ, kũrĩ andũ mararehe irio icio na ciĩna ndawa ihuhĩirwo rũcinĩ na ciatuo na ciarehwo thoko. Mũndũ ũcio no mũragani wa kawaida? Nĩ mũndũ mũmũ ngoro arenda gũtonga, ndena thĩna ona mĩrimũ mĩingĩ ya cancer nĩ indo iria tũrarĩa. Wakora indo ici ihandĩtwo ciarehwo ciĩna ndawa, ingĩ ti njega, ingĩ ihana. Ngai witũ no tũiguĩra. Haya, nĩngũtũma ũmie kĩongo gĩaku kũmakĩra atĩrĩrĩ ndũkametigĩre ona kana ũmakio nĩ ithithi ciao ona harĩa marĩ rũrĩrĩ rwa andũ aremi. Nĩ rũrĩrĩ rwa andũ aremi. No arerwo atĩrĩrĩ ndũkamakio nĩo ona ithithi ciao matukĩtie mũno. Thaa ici rĩ andũ arĩa me thirikari mothiũ mao rĩ makũrĩte maitho ũguo matiretigĩra.
Gen Z ikurite maithoguo mwena wa Rigathi naguo ukurite maithoguo nona no twatumo kuri andu aremi riu no uguka kuri andu aya aremi amaririe nigetha maigue mamenye Ngai ri ndarenda oi arenda o nona koguo ri aya mo ngoro aya makoma ngoro no ni atiriri watumo kinya kwiruriri rwaragia ruthiomi utoi niguo ugwika atia na ruthiomi ruru mararia ndui na angi urigwa meranaga narara noto waigua noto ukoragwo wi murathe ona nduiguaga to ni ruthiomi utareka atia na rwe thiini wa Isaia ati kinya ni mukahinyiririo ni karuriri kanini na kamwathage na kamunyarire no riu uguka na ugi wa Ngai no riu uguka aririe bururi oigue riu no ta kiugo giki ndiraria kiaririe bururi witu magie na thayu bururi witu ohone mienda yothe ya thirikari na mate thirikari ni wa Kenya gitonga na muthini ithuothe Ngai atwehererie toe Ngai atwehererie ngoro yo nyumu ndugathake na mundu agikurathaga kuraga mundu ucio ngoro yake uraigie hana the na wagwa hau ni ta nyamu na ndena wira waku ni ngoro nyumu fiu ona nikena kaugagi haya ningi akijira atiri muro wa mundu horo wakwa wothe uria ngukuhe uige ngoro-ini na wiciragie wi muru wa mundu uhoro riu twathoma ri no uria twaria uhoro wa Ngai wa ndumiriri ri uige ngoro-ini yaku no wiciragie wahota kuhonokia 2027 wahota kuhonokia 2026 wahota kuhonokia kiuhukanio-ini giki kuri koguo ri Ezekia ri ni kirohoro thiini ni Ngai ero ndukariganiro riu ithue kira kikite ri ni tumite ngoro tukeheria Ngai tukeheria kiugo giake turenda gwitongoria na hinya witu na ugi witu na tukonania atiriri ithue no tuhote thirikari na thirikari ikaiga ndingihotwo ni Gen Z na gutiri hindi mungihota thirikari njega kana njuru na thirikari ndingitikira kuhoto tondu gukutuika bururi wa Kenya thirikari kuhoto ni Gen Z matingitikira no ni atiriri itungitikira ngoro citu Ngai aciororoie tuige uhoro wa Ngai mandiko marauga atia na ikoro ona twatiga kuraga na tige maundu maingi 2027 ndiri kunene hakuhi muno tuikarite uthamaki-ini wa Kibaki tugaikara uthamaki-ini wa Uhuru ni twari uthamaki-ini wa Moi na ihinda riao rigikinya makiehera riu miaka iri ri andu aingi no makue muno ni tondu ona andu angi ri marona 2027 ri ta ikunene muno no hakuhi muno koguo no turoroie ngoro citu twire Ngai riu ihinda riri tuteithie ni tukwenda guthiururuka tugikaga mahoya o twetereire 2027 ugatuhe muthamaki riu uhoro-ini wa Ngai ri ni turarega kuiga ngoro-ini citu na tuwiciragie na ri korwo mwiroreri we ukuhiriirie kwiita we wagite thayu we utukanirwo ni muturire gwenda gukwira atiriri uhoro uyu wa Ngai ri uigage ngoro-ini yaku no wiciragie kaingi hindi ria wi nyumba ona hindi ria wi toro ria wi thabari-ini utuku na muthenya wiciragie uhoro ucio no uigage ngoro-ini kiu uiguaga tukiaria nigigatuika uteithio muthenya umwe hariwe ni tondu ni kiugo kia Ngai kiandike na ri koro kiugo giki wakiiga ngoro-ini tutigirikie na kara-ini gaka finya hiyo button nyingine ndio hiyo light ifanane na hii twi 13 nerekeire ku 13 naguo mugambo ucio ndaiguire na kiakigwa mugambo wari wa mathagu ma ciumbe iria iri muoyo tuthie muico turikie no riria ngakwariria ndigakuhingura miario na ni uka reke njokere no riria ngakwariria ni ngakuhingura miario na ni ukamahe ndumiriri ciakwa nie Mwathani Ngai umere atiri mundu uria ukwenda guthikiriria ni athikiririe na wakorega kuigua ni arege tondu ni ruriri rwa andu aremi torigia uria ukwenda kuigua ni aigue uria ukwenda kurumana arumane uria uraigua ni guthie kuragana thiuragane tondu Biblia iga atiriri andu aya ni ruriri ruremi koguo ri iwe ungiuga ni ukwiyamurania na ruriri na andu aya aremi ungiuga ni ukwiyamurania na thigari iria njuru utuike muthigari mwega mundu angikwira ha
Ũngĩtuĩka mũthigari mwega rĩ, andũ aya thigari ici maka inyuĩ na nĩ mũrarĩire mbia ingĩ cia mũtumia ũngĩ wĩ hatĩka-inĩ mũno. Prosecutor we na wakiri we mũrarĩa mbia icio, mũmwĩrĩte nĩ mũkũmũteithia, mũrarĩa 100,000 atĩ nĩ mũkũmũheithia bodi. Mũndũ ũcio aracoka araheirwo bodi, marerĩtwo methe bodi ya 100,000 na mararĩa 100,000. Maracoka handũ aheo bodi ya mbia icio araheirwo bodi ya milioni. Mũrarĩire mwĩ ngoma njũru mũno inyuĩ, nĩ roho rĩkũ mwomirio ngoro nĩ ngoma, kinya arata a ngoma na kacini cia ngoma ikĩmũmia ngoro mũhinyagĩrĩria andũ. Rĩu mũndũ ũcio mũmwĩrĩte nĩ mũkũmũteithia, mũrarĩire mbia ciake, kama mũngĩrarekire gũikare ũguo metetere. Nona mũrarĩa mbia ciene, family ĩyo nĩ kũrĩra ĩrarĩra. Milioni 1 rĩ mekũruta kũ? Na we mũthigari nĩ ũrahũthĩkire, ũranyita mũndũ innocent, na mũici rĩ eho nĩahingũrĩire thimũ. Ũraturakire mũndũ wanahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũcio, ũramũnyita no ndũnaturaki mũici tondũ we mũthigari mũrarĩa na mũici ũcio. Wacoka watwara mũndũ ũrĩa ũngĩ wathiĩ kũmuoha ũndũ atoĩ, na mũndũ ũcio reke ngwĩre nĩ andũ aya tũrerwo nĩ andũ aremu. Nĩ tawe ũrĩnjĩcite kĩbandĩ, ũiye kĩbandĩ gĩakwa, ũguo tũkoragwo, ũthiĩ ũrĩnjĩcite raini 2 kana 3 na rĩtwa rĩakwa, na githĩ ndĩonanagia raini ya rĩnjĩcitĩirwo kũ? Haya, gwacoka raini icio rĩ ũkambĩrĩria kũiya andũ nacio. Mũndũ ũyũ ũnyitĩtwo arakua kĩ? Tondũ mũndũ ũrĩa rĩ nĩ amũtũmĩire mbia thimũ-inĩ ciake, na wĩra ũcio nĩguo araruta mũndũ ũcio, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndĩna thirĩ waku rĩ, reke ngũikĩrie 10,000 hau thimũ-inĩ yaku rĩ, ũthiĩ harĩa M-Pesa-inĩ tondũ ndirĩ na kĩbandĩ, ũrute ũkembũrĩ. Agĩthiĩ akĩruta 10,000, agĩũka akĩmũnengere 1,000, akĩoya 9,000. Nũona akĩoya 9,000. Rĩu rĩ thigari cinyitĩte ũyũ watũmĩirwo 1,000 na makamũtua nĩ tawe mũici. Na nũona handũ ha mamenye ũrĩa mekũnyita mũndũ ũrĩa ndahoretie thimũ no nĩ marahotire gũturaki ũyũ. Koguo nĩ andũ aya marĩaga na mũthigari ũrĩkũ? Marĩaga na mũthigari ũcio, macoke gũthiĩ kũmũthitanga na ũndũ wa gũtũma aheo bodi ya milioni. Kaĩ mũtarĩ ciana? Kaĩ thigari ici mũtarĩ tha? Na Ngai aroikũrũkia rũhiũ rwake rwa kũmũnyarira. Ngai aikũrũkie rũhiũ rwake arĩa mũreka ũru na muohithĩtie andũ hatarĩ gĩtũmi. Ngai aikũrũkie marakara make na mamũgwĩre na tũmuone social media Ngai akĩmũconorithia. Na rĩngĩ mũrona kinya mũroraga mũtegwĩtigĩra tondũ wa maroho marĩa me thĩinĩ wanyu na gũkorwo mũmĩte ngoro. No nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ macio mũreka na atumia acio ũguo mararĩra nĩ tondũ wa mwana wao, na ũndũ family ĩyo ĩrarĩra ndĩrĩ baba na ndĩrĩ mami, na mũthigari ndarĩ na tha. Haha kahoa wendani, kahoa wendani. Rĩu mũndũ ũcio rĩ mũici arĩ o gũkũ nja akĩgana ndangĩthiĩ kũmũnyita. Ũrĩa agĩturakire ũcio rĩ akĩmũkora kinya mũciĩ rĩ ĩtuagĩrwo gũturaki mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu ũkarora handũ haha thigari citũ nĩ irahũthĩrwo, ndikuga kũhũthĩrwo nĩ atĩ nĩ marahũthĩrwo nĩ ngoma, tondũ ũyũ ti Ruto ũramwĩrire eke maũndũ mau, ti Raila kana Rigathĩ kana Gen Z. Mũndũ ũyũ aronire ohithie mũndũ ũcio, nona makanyitana mũndũ ũngĩ atĩ we nĩ ngũkũha. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rũrũ rĩ andũ aya nĩ andũ aremi, andũ matarĩ tha, ti andũ a kũiguanĩra tha. No Ngai witũ nĩ njũĩ no arĩtuonekanĩra, Ngai witũ no arĩtema njĩra, Ngai witũ mano arĩiguĩra mũthĩni. Na inyuĩ gwĩtigĩra kũheana ndũmĩrĩri biũ, na noigua kinya mũthigari ũrarathanire nĩ wa Kamũkũnji, na nĩwona nani kanitha ĩ hau Kamũkũnji thutha. Ojwang arakwĩrĩire Central, nĩwona ndĩ haha kĩanda wa Central. Niĩ ndigetigĩra ũndũ orona ũmwe, no maũndũ marĩa mothe mekagĩrwo nduma-inĩ mwathani no arĩmahithũrania, tondũ na rĩrĩa mũroka kanitha-inĩ rĩu hena Sunday igĩrĩ rĩu matekĩte nĩ marokaga mũno
ndiye muroka kugira ki na niĩ ndĩmwĩra muroka kanitha-inĩ na ndiĩkaga huduma Sunday, njĩkaga huduma Wednesday na Friday kũmũhera huduma. Rĩu ũkorwo we ũkĩte na ũndũ ũngĩ rĩ, rĩu mau nĩ maku, no ũkorwo ũkĩte kũnduĩria rĩ, mau nĩ maku. Niĩ ndirĩ na thĩna, na ũrĩa ũngĩenda gwĩka we ĩka, tondũ ona arĩa mekĩtwo maũndũ macio rĩ no andũ, no nĩ atĩrĩrĩ kĩhoto kĩa mũthĩni no gĩkonekana. Hau nĩho ngũkinyia, njuge Ngai wa mũrathime amwĩke maũndũ mega. Ciugo icio cigue ũcige ngoro-inĩ, igũtarage, igũtongoragie na igũkanagie rĩrĩa wathiĩ gwĩka ũru. Ngai akĩmũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ ngũtarĩria ũrĩa ũngĩnyona, namba ya thimũ nĩ 0723006332. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amena. Na tũkũrĩkĩrĩria video ĩno kũrĩa guothe ũrĩ, niĩ ngakwĩra ũrĩkĩ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ-upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.